Nĩ Ndugamano iria ciyumĩririe mbunge-ini ya kaunti ya Murang'a, anjumbe makiarĩrĩria kana watho wa urugamiriri wa maai uria wendekithĩtio nĩ ũgũthiĩ na mbere na ũthomwo rita rĩa kerĩ mbunge-ini ĩyo. Mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya maai mbunge-ini ĩyo nĩwe ũtengemanirie mendikithia maya, akiuga we na kamĩtĩ matiranyita mbaru watho ũyũ kuona ona mũingĩ nĩ ũreganĩte naguo. Kũrĩa maikĩtie ihoya maheo ihinda rĩa gũthondeka kũrĩa mũingĩ wendekithĩtie gũcenjio. I feel the county is detaching itself from the national government. Though water is devolved, county is not able to be the one planning water. It is proper that we can be told here that a public participation did not happen, when we even have recommendations from the same. That all debate on this law should be halted until we incorporate the laws of Wanjiku. We are not here on our own behalf, members. We are here as representatives of Wanjiku. Nona wajumbe aria maraũnyita mbaru metetera na kuga kambuni cia maĩ nĩcio ciabangire njama ya gũthararia mĩcemanio ya mũingĩ. And they know that this bill is coming to benefit Wanjiku and to enlighten Wanjiku. They hired goons to destroy public participation. They even teared papers during the public participation at Kiriaini. Let's think about that child. Let's think about that Wanjiku in all over Murang'a, and let's do away with psychophancy and being bulldozed every now and then. Na thuutha wa gũikia kura o mũndũ rita rĩake, arĩa mekwendagia hĩtũke mahotana kũrĩa gathomo rĩa kerĩ mũthenya wa rũciũ. Rĩu kĩũria kĩnene nĩ nũ ũkũnina mbara cia maĩ kaunti-inĩ ya Murang'a angĩkorwo rĩu njatũkano ĩronekana kũingĩra nginyagia mbunge-inĩ ya kaunti ĩyo. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.